hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgiĩ ũteti ũkinyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bũrũri. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩtũkanyitanĩra. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku, yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria.
Mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩhoka mũno wĩra-inĩ ũrĩa ũhete. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndakũgoca mũno Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya waku wonekane. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke thayũ na gĩkeno cionekane. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũmenyo na ũtaũku, na nĩ thengio nĩ gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ thengio Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria na nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, marathimĩre wĩra wa moko mao, marathimĩre biacara ciao tondũ wĩtagwo Ngai. Lathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu makiumagara na makĩhũndũka, ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ Ngai
iguru ria muturire na muikarire wao. Itikira Ngai kigongona kia ma kuonekana iguru ria muikarire wao. Igwirira andu aya kutha tuigwirire tha ni tondu wi Ngai. Ni twaganaga ni twikaga maundu mategugutithia na maundu mategukugocithia. Na riu Ngai kigongona kia matu-ini hinya waku reke wonekane. Na thayo waku reke wonekane. Wihokeku waku reke wonekane. Nindakwambararia muno na nindakugoca muno na gutire Ngai ungi tawe. Ndongoria maundu-ini mothe Mwathani, ndongoria wira-ini uyu Ngai, ndongoria utungata-ini uyu. Kuria guothe mitambo itu irakinya, ndagutheria na thakame ya Jesu Kristo, na ndahoya gwitikirika, na ndahoya kiugo giaku kuiguo na kuiguika thiini wa ritwa ria Jesu. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, na we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩndagũtĩĩa mũno na nĩndakwambararia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno na nĩndakũgoca mũno. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tuthondekere muikarire witu na muturire witu tondu ni uri uhoti. Kenia ngoro ino Mwathani na meciria maitu. Kenia mĩĩrĩ ino Ngai ino etagũtĩithagia na etakũgocithagia, ino egacĩte na ĩkaremwo nĩ gũtuĩka hekalu yaku. Turekere tu mũrĩithi ũrĩ hinya, turekere tu Ngai mwene ũhoti. Ni kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ni kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgaikarania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti therũ we wĩ Ngai, ti therũ we wĩ mwĩhokeku, ti therũ we nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, ti therũ we wĩ Ngai, ti therũ we wĩ mũtheru, ti therũ we nĩ ũrĩ hinya Ngai. Reke tũkwambararie tu mũrĩithi ũrĩ thayũ, reke tũkwambararie tu mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
ciaingĩha kĩheana ihoru cia ndigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo kwĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no tawe rĩngĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Jesu araũkie umbĩte ũthiku tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtwara
mũtongoria nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
muthenya mweru wa kuhuruka kwaria theru gakena muno gikeno kiingi ndaima mwiri-ini hotanite ndamenya wega mbara cia mwiri na ndeto ciaku nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwago kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo ingoe igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wete kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ akĩrĩma wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake gotha na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩrĩte cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga Ngai nowe mũtuanĩri ũyũ akamũnyihĩrĩria ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ niĩ nĩngakorwo kuo ona niĩ ndigatĩra nĩ tũkanyitanĩra.
wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
wake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa Ngai anyamũrĩra gũkorwo ngĩingĩra. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno, Ngai nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ hinya,
Nĩndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Ona nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa riri waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwambarara mũno. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũhete hinya wa ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩna thayũ, ndĩna hinya wa Ngai, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, arĩa mamũrĩirwo mo, arĩa mathurĩirwo mo, na arĩa metĩkĩtie Ngai ũrĩa tũhoyaga, Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya nĩgetha tũtĩithie Ngai na tũgocithie Ngai, na tũtiũkaga kuo nĩ tondũ wa ũrĩa ithuĩ tũrĩ atheru, ũrĩa tũrĩega, tũkaga kuo tondũ nĩ twaheo kanya ga kuga tu Jesũ nĩ Mwathani. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno. Thereria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba-inĩ. Theria na thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba-inĩ. Theria thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba-inĩ. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ũrute arĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ rũgendo tũnyitĩte rwa gũthoma ibuku rĩa Danieli, na twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kana tũgĩthoma kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra tu ũkorwo wĩ Ngai witũ, ũhe thayũ, ũhe gĩkeno, ũhe athuri aya thayũ, atumia thayũ, ona anake na airĩtu thayũ, ona ciana nyinyi thayũ. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti, wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai. He ũũgĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, he ũmenyo kũgerera ũũgĩ-inĩ waku mũtheru, kĩatuĩke mũrutani wakwa mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩtũthomete nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na tũraingĩra Danieli 6, na tũrakinyia harĩa mũra-inĩ wa 6,
na turarĩrĩria na tũraigua ũhoro wa ngũĩ nene ĩrĩa athuri 120 matwarĩrĩria mũthamaki, na ngũĩ ĩno yakorwo ĩnditũ mũno, na macoka mamũtũgĩria mũno, macoka mamwambararia mũno, na macoka makĩmwĩra mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Ndũkanakene rĩrĩa ũraganwo, ndũkanakene rĩrĩa ũrambarario, ndũkanakene rĩrĩa ũratũgĩrio. Tondũ ũcio atongoria acio magĩkĩũngana harĩ mũthamaki mena ngũĩ nene, me hamwe na anene acio a bũrũri makĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ Dario, ũrotũra tene na tene. Hau nĩho tũrakinyirie, na nĩho tũroigire nĩtũgwĩciria maũndũ merĩ matatũ na raini ya 7 na ya 8. Ũhoro wa ihoya rĩrĩ rĩa andũ aya nĩ mũbango mũbange. Andũ a Ngai manabangĩrwo mbara kũndũ matarĩ. Andũ a Ngai manabanga gũthinĩkanio kũndũ matarĩ. Danieli nĩabangĩrwo mbara nĩ athuri aya na anyabara othe na ndoĩ, na harĩa marenda akinya nĩ egũkinya. Ngai nĩarekaga ũkinye ho. Ngai nĩwe warekire Danieli akinye irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai nĩwe warekire Danieli arare irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nĩ Ngai warekire. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Danieli mũcoro ũrĩa acorerwo nĩ mũritũ mũno. Mĩcoro ĩrĩa Danieli acorerwo nĩ mĩritũ mũno, no oimire kuo na thũmbĩ ya ũhotani. Oimire kuo na thũmbĩ ya ũhotani wa Mwathani. Oimire kuo na hinya wa Ngai. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi aikio, ũtheri wa Ngai ndwagire kũmwarĩra, hinya wa Ngai ndwagire kũmuonekanĩra, ũtugi wa Ngai ndwagire kũmũcerera, araika Ngai matiagire gũka na kũmũikaria na kũmũmenyerera. Ũguo na toro rĩ, akomire arangĩirwo. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ndĩrenda wone wara, wone ũhinga wa andũ mũraruta wĩra nao, no nĩ hinga. Rora mũndũ mũraruta wĩra nake, mũndũ ũrarĩa kuma kĩondo-inĩ gĩaku kana mũhuko-inĩ waku, no nĩ hinga. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Rora mũndũ ũrĩa ũteithĩtie kuma harĩa thĩ nginya hau akinyĩte, no nĩ hinga. Rora mũndũ mwandĩkĩtwo wabici imwe nake, tondũ aya othe makĩandĩkĩtwo wabici imwe ya mũthamaki Dario, no nĩ hinga. Nĩ hinga, nĩ mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rora mũndũ ũrutĩire wĩra mũritũ, ũkamũthomithia, ũkamũtwara college, ũkamwethera wĩra, no nĩ hinga. Andũ ũrĩa ũteithagia mũno na ngoro na meciria mamwe, nĩo makoragwo me hinga ũtũũro-inĩ waku. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Mũthamaki Dario atwarĩrwo riboti nĩ gĩkundi kĩa anyabara, nĩ gĩkundi kĩa arĩa matuĩtwo arori a bũrũri ũcio, no othe marokĩrĩra Danieli nĩ ta gĩkũyũ gĩgĩũkĩrĩrwo.
tribe imwe hari 40 Ngai nemwe tikio yanga 47 ndiraririkana. Ngai itu ni mwihokeku. Haleluya. Mũrũ wa ithe witũ Danieli abangĩrwo ruo no ndoĩ, abangĩrwo thĩna no ndoĩ, abangĩrwo mbara no ndoĩ. Ndeto ciake ikĩambĩrĩria kwario cucu njuku ingĩingĩha gatagatĩ-inĩ ka anyabara, rũthũro rũkĩingĩha gatagatĩ-inĩ ka anyabara, no ti Danieli wamenagwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Ti Danieli wamenagwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na ithe witũ, riboti nĩ yakinya metha-inĩ ya mũthamaki Dario, na nĩ agathĩrĩrio mũno, nĩ ambarario mũno, nĩ atũgĩrio mũno, nĩ anenehio mũno, nerwo atũre mĩaka mĩingĩ. No mũndũ ũrĩa ũramũhoera mĩaka mĩingĩ nĩ kĩnyũrũri. Hena wĩra ũrĩa arendwo arute, hena ũndũ arendwo acaine, hena ũndũ arendwo ahingie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũrĩa gũtũgagĩria mũno mwĩmenyerere, mwĩmenyerere. Mũndũ ũrĩa gũtũgagĩria mũno mwĩtigĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Laini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ, na tũthikĩrĩrie wega ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ ithuĩ atongoria othe a bũrũri, twĩ hamwe na anyabara othe na anene othe na athuri othe arĩa makũheaga kĩrĩra, ona abarũthi othe. Ndenda tũtare andũ aya nĩ andũ mĩthemba igana, nĩ anyabara othe na anene othe na athuri othe arĩa makũheaga kĩrĩra na abarũthi. Tũciranĩire tũgatua atĩ kwagĩrĩire we mũthamaki ũtue watho na ũhinge mũhingo, ũgĩathane atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhoya ũndũ harĩ Ngai ona irĩkũ, ona kana harĩ mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o akũhoe we mũthamaki witũ, hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira-rĩ, no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ũcio mũndũ wa Ngai. Tarora waro ũrĩa wĩna anyabara aya, no marĩaga metha imwe na Danieli, mathiaga wĩra wa nja hamwe na Danieli, maripotaga kwĩ Danieli. Tarora ũhinga ũrĩa wĩna anene aya othe a matũra arĩa marehagĩra Danieli riboti nĩgetha akinyĩrie mũthamaki. Anene othe, rora ũhinga ũrĩa menaguo, rora waro ũrĩa menaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora athuri aya matathi. Bwana asifiwe sana. Nĩmaga gũkinyanĩria gĩkĩro gĩa athuri, nĩ moima nja ya ũhoro, nĩ moima nja ya ũhoro. Na athuri-rĩ metagwo athuri nĩgetha mathuranie maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haya, Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na anene othe na athuri othe arĩa makũheaga kĩrĩra, ona abarũthi othe.
tuciranĩire tugatua atĩ nĩ kwagĩrĩire we mũthamaki ũtue watho, nĩ kwagĩrĩire we mũthamaki ũtue watho. Bwana asifiwe sana. Na ũhinge mũhingo ũgĩethane atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhoya ũndũ harĩ Ngai ona ĩrĩkũ, ona kana harĩ mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o tũkũhoe we mũthamaki witũ hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira rĩ, no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki nĩ aheo thĩna ũrĩa twarĩte andũ aya wabici, no wĩcirie nĩ kwendwo roho-inĩ wa gũtũgĩrio, no wĩcirie nĩ kwendwo roho-inĩ wa kwambarario, no wĩcirie nĩ kwendwo na nĩ kĩndũ ũrendwo ũhĩtũkie, nĩ ũndũ ũrendwo ũhĩtũkie tondũ nĩwe wĩna hinya ihinda-inĩ rĩu. Nĩ mamenyaga Danieli ndangĩonekana thikũ ici 30 kũhoya mũthamaki. Nĩ mamenyaga Danieli ndangĩonekana thikũ ici 30 kwambararia mũthamaki Dario. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mamenyaga ũguo. Na nĩ mamenyaga irima rĩa mĩrũthi rĩrĩ rĩetereire Danieli, na nĩ mamenyaga hau niho mangĩmũkinyia, no ũcio nĩguo mũico wao. Ũyũ nĩguo mũico wa Wara, ũyũ nĩguo mũico wa Njuku, ũyũ nĩguo mũico wa Rũmena, ũyũ nĩguo mũico wa Rũthũũro, ũyũ nĩguo mũico wa kũnina wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩguo mũico wa kũnina Danieli. Anyabara magĩciria, anene othe magĩciria, athuri othe magĩciria, abarũthi othe magĩciria. Ta wĩcirie wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ 120 ũkĩrĩre wĩra wa Ngai. Ta wĩcirie wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 120 wĩ mũthuri, wĩ mũnene, wĩ mũbarũthi, wĩ mũnyabara, wĩ njuku-inĩ cia kũnina kanitha wa Ngai. Ta wĩcirie wĩ njuku-inĩ ici. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha, ndikanekore njuku-inĩ cia gũkĩrĩra wĩra wa Mwathani ona ũmwe. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndahetwo advice nĩ ahunjia maigana ũna, na nĩ marakarire mũno. Makĩnjĩra ũrĩa ngwĩka, njĩra iria ngũgera, ngĩmera ca kũu guothe mũrathiĩ nĩkũ? Nũ ũgocagwo kũu? Nũ wambararagio kũu? Thiĩ mũgeke ũguo na kũu kwanyu matũũra-inĩ, no ti harĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ warĩ mũritũ mũno. Namwe makiuga nĩ megũthiĩ, ngĩmera nĩ mũrĩ acerere nĩ gũthiĩ. Reke ngwĩre ũtungata-inĩ ndũkanethe numbers, atĩ wethe andũ aingĩ. Aca, mathia Ngai no mathiĩ Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Ti ũingĩ wa andũ ũgatũma heo muoyo, ti ũingĩ wa kĩrĩndĩ ũgatũma heo muoyo, ti ũingĩ wa kũhingũra makanitha kana ma prayer center ũgatũma heo muoyo. Ngoro yakwa kĩrĩa gĩkamĩtongoria gĩetĩkĩrwo kĩgae muoyo nĩ ngagaya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndikoragwo na ihinda rĩa kuoha, ndikoragwo na ihinda rĩa kũruma kana kuorota. No mũthenya ũmwe ũkirĩte ũguo mũndũ nĩ agataũkwo, oige mũndũ ũyũ oigaga atĩa? Ũgerete njĩra ĩtarĩ ndũgũte, ĩrĩa yarĩtie ũhoro wayo nĩ Jeremia 8. Athuri aya magerire tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte,
Jeremia 18 sorry ti Jeremia 8 magerire tusira tutari tutugote tusira twamikira na nĩ tusira turu twaguthukia wĩra wa Mwathani. Jeremia 18 kaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 18 kwambĩrĩria 15. Kaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 18 kwambĩrĩria twambĩrĩria 13. Jeremia 18:13. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, tatuĩriai thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ mũmenye kana kũrĩ kũiguo maũndũ ta maya, amu mũirĩtu mwarĩ wa Isiraeli nĩekĩte ũndũ mũthũku mũno. Agatharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-inĩ rwa ihiga rũrĩa rwĩ gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩo, ona kana maĩ mahehu marĩa mathereraga moimĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ mahwe. No andũ akwa thikĩrĩria, no andũ akwa nĩmariganĩirwo nĩ niĩ, magacoka gũcinĩra indo cia tũhũ ũbumba, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao, na magacoka kũgera tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte, nao magatũma bũrũri wao ũtuĩke o ta ũndũ wa kũgegania, ona gũtũre kugagwo hĩ, ũcio nĩ mwarĩ wa ng'ania. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, o mũndũ ũrĩa ũkũhĩtũkĩra kuo nĩ kũgega akagega na thiũrũrie mũtwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ ta mahurutĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Ningĩ ndĩmahutatĩre na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino. Mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino. Nĩ tondũ wa kũgera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Athuri aya 120 anyabara aya rĩ, abarũthi aya rĩ, anene aya rĩ, nĩmagera tũcĩra twa mĩkĩra tũtarĩ tũtũgũte nĩgetha mokĩrĩre wĩra wa Ngai. Na hindi ĩyo nũngĩathire kũmera ũndũ matingĩaiguire. Mũndũ aiguaga rĩrĩa magwatwo nĩ mũtino. Rĩrĩa mũndũ agwatwo nĩ mũtino, Ngai agĩte kũmetirĩrĩra gĩthithi gĩake. Ngai aregete gũtira gĩthithi gĩake igũrũ rĩao. Ihinda rĩa kinya rĩa kũhurunjwo nĩguo mũndũ okaga gataũkwo, he mbeũ ndahandire nĩwe ĩrahurunjwo. Ngai witũ nĩ mwega. Ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ kanitha-inĩ kwaiyirwo indo, ona mĩeri ti mĩthiru 5 kana 4, ona 3 ti mĩthiru, gũkĩiywo gita, gũkĩiywo speakers, gũkĩiywo indo nyingĩ mũno na indo cia gũthaka gita, na ndimenye, na Ngai ndaguũrĩrie. No igĩthiĩ kũrĩa ciathire, ũrĩa wakomborirwo athiĩ ahũre ngita nĩ mwanake wĩtagwo George, na Ngai arathime George wa Kĩnanda, nĩ tũrutĩte wĩra nake. Kũrĩa etirwo akĩrora indo ici, akĩona indo ici rĩ nĩ cia Bishop Gĩthire. Ngita ĩno nĩ niĩ ndamĩhingũrire kuma UK, neno na speaker ĩno neno na keyboard ĩno. Akĩmenya ndekwaria, mwanake ũcio akĩrũgama ta njamba, akĩhũrĩra my son John, nake John akĩĩra mamu wao Reverend Rachel, akĩmũria kwani dadi aliuza zile vitu za kanisa. Mamu wao akĩmwĩra sa Bishop unless apeane hawezi akauza.
nĩ wega kũrutagĩrwo ũira narĩ kamwe, hawezi akaruta unless apatiane na hawezi akakodesha. John akĩhũra thimũ kĩnjĩra dadi ndĩrerwo ngĩmwĩra ndineanĩte na ndiũĩ na ndirĩ ũndũ Ngai anguũrĩirie wa indo icio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa cianyitĩkanĩire ngĩmwĩra sasa utafanya hivi, wacha nipigie chairman wa church juu niko busy, mshughulikie hiyo maneno. Magĩthiĩ magĩgetha mũthigari, magĩthiĩ kũrĩa indo icio ciacokire ciothe kũndũ itoĩ. Na kiumia kĩu twakoretwo tũkĩhoera mĩtino ya barabara Sunday ĩyo, na tũkĩhoera thigari citũ mũno. Ngira andũ thigari ici nĩcio itũmagwo ithi ikarogote mĩĩrĩ ĩyo, thakame ĩyo mamĩinũkagĩria ciana ciao, ruo rũu guoya ũcio mainũkagĩria bamĩrĩ ciao. Ngira andũ tũhoere thigari mũno. Thigari icio twahoeire nĩcio ciatũnyitĩire indo icio na itiarĩhirio nake. Na igĩcoka na tũkĩmenya thĩna harĩa warĩ. Nĩ tondũ wa mũndũ kwenda kũgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa Ngai reke ũrutwo nĩ Ngai. Tondũ nĩ ũndũ wĩ thoni. Danieli agĩciirĩrwo nĩ anene, nĩ athuri, nĩ anyabara, nĩ abarũthi. Andũ othe na nĩ andũ athomu nĩrona ta mekũrica ta mũndũ ũyũ wa Ngai ekwĩrica. Ũyũ akĩrĩ roho wa Ngai wa na thĩinĩ ũkũmũhonokia. Ona irima rĩa mĩrũthi rĩakĩambĩtie gũthagathagwo. Andũ nĩ matiga kũgerera njĩra itarĩ ndũgũte. Tigai kũgerera tũcĩra twa mĩkĩra. Mũhu ageririe gũthaithana akiugaga, ndamũthaithaga garũrũkĩrai Jehova. Tiganai na ũrimũ wa kĩrĩndĩ. Tigai na ũrimũ wa kĩrĩndĩ. Garũrũkĩrai Ngai. Tigai kũgerera njĩra cia mĩkĩra ariũ na ithe witũ. Indo icio ciacokire ona iterĩgĩrĩire, ona itoĩ nĩ ciaiyĩtwo. Na andũ ngĩmera sa tiga. Niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩiyĩtwo. Indo iria ciyĩtwo nĩ cia wĩra wa Mwathani. Ngai nĩ atue cira rĩwe. Ndirĩ mũndũ nguohithia, ndirĩ mũndũ ngũgerithia ngero, ndirĩ mũndũ ngwĩkithia ũũru. Na ngĩkira na ngĩtua cio ti ũhoro. Chairman akĩnjũria ndũkwandĩkwo, ngĩmwĩra no, githĩ itioneka ĩ. No gatũkũmenyaga kũndũ ciũrĩte, mwene kũriĩra indo ciake, mwene kũndiĩra niĩ ũrĩa ũnangagĩra ũtukũ na mũthenya, nĩwe mwene indo ici. Na ciendetio na bei ya gũte. Keyboard ya 120 kaigua ĩgĩkwĩrwo 10,000. Gita ya 120 ndamĩgũrĩte 128. Kaigua yendio 5,000 tondũ matirĩ nĩkĩ kĩu hawajui ni nini hiyo. Na igĩthiũrũrũka ikoigaga ĩhĩ nĩnyumĩtio kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus chachi kũrĩa ciacokire hau. Rĩu na gũtirĩ mũndũ ũcihutagia. Nĩ kũrĩ hinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ hinya wĩra-inĩ ũyũ tũrutaga wa Mwathani. Ndũgakue ngoro na ndũkanorwo nĩ hinya. Niĩ ndirĩ kĩndũ nangagĩra. Rĩu niĩ nĩ security ĩrĩkũ ingĩiga? Kwĩ maũndũ tangĩhota kũigĩra security. Na niĩ ndiĩtĩkanagia na mĩgambo ya andũ atĩ thikĩrĩrie mũndũ ũngĩetĩkania na mũgambo wake nĩ ndĩũthuthuragia. Tondũ Jesũ rĩa njĩtĩkĩtie njĩrire ti maroho mothe ndĩrĩtĩkagia. Nĩguo kiugo kiugĩte nĩ wega gũthuthuria. Wega tathuthuragia nĩ thĩna waku.
we tathuthuragia roho nĩ thĩna waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Teke ngũcokerere laini ya 15 thĩinĩ wa Jeremia 18:15 atĩ no andũ akwa nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ, magacoka gũcinĩra indo cia tũhũ ũbumba, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao, na magacoka kũgera tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Nao magatũma bũrũri wao ũtuĩke ota andũ, ota ũndũ wa kũgegania, ona gũtũre kugagwo hi. Andũ magathiũrũria mũtwe nĩ kũmaka. Na rĩrĩ, o mũndũ ũrĩa kũhĩtũkĩra kuo nĩ kũgega, akagega na athiũrũrie mũtwe. Atĩ nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ, ta mahurutĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Ningĩ ndĩmahutatĩre na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino. Kwĩ hĩndĩ ndamũthomeire ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, maandĩko moigĩte atĩ ona kwĩ hĩndĩ mũkahoyaga Ngai na ndamũigue, nĩ marakara. Atĩ Ngai ndegũcokia mahoya manyu. Mũtikareke, ndũkaĩtĩkĩre gũkinya hau. Mwarĩ wa ithe witũ, ndagũthaitha ona kaba wĩkirĩre ki, ndũkae kwaria ũndũ, tondũ watumũra ũgũtuĩrwo na ciugo cia rũrĩmĩ rwaku. Wona waria ũgũtuĩrwo na ciugo cia rũrĩmĩ rwaku, no ona wakira, silence is a weapon. Ũgakira kiwe, ona ũgatiga gũtũma ndũmĩrĩri cia ndemano, ona ũgatiga gũtũma rĩrĩ nyĩmbo cia ndemano, maũndũ ma ndemano. Kira wĩhorerere, weterere Ngai. Tũtithiũrũrũkia riũa. Ndĩrerire Ngai riũa, Ngai ataguũranĩirie ũrĩa arenda na ũrĩa oigĩte. Bwana asifiwe sana. Athuri aya magĩtũngana nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu wa Ngai, nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu ũgwĩtwo Danieli, makĩgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. No gũtirĩ mũndũ ũramenya tũcĩra tũrĩa maragerera ti tũtũgũte, no igũrũ nĩ rĩrona. Makĩgerera tũcĩra twa mĩkĩra, no gũtirĩ mũndũ ũrona tũcĩra tũrĩa maragera nĩ twa mĩkĩra, no igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ rĩrona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Igũrũ rĩrĩa rĩtĩte Danieli nĩ rĩrataũkwo maũndũ marĩa mothe Danieli arabangĩrwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na ũkorwo na arĩa Ngai witũ endete. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩrega kũrehe rĩrĩ tũmaũndũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kũgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte, ariũ na arĩ ithe witũ. Tigai kũgerera tũcĩra twa mĩkĩra. Tiga gũkorwo nene-inĩ ũyũ wa kwaria mũno ta nyabara ici. Tiga gũkorwo nene-inĩ ũyũ wa gũikara gĩtĩ kĩa wabici ũthiũrũrũkage nakĩo ta mũbarũthi, we nĩ ũhoro ũrareherwo. Tiga gũkorwo wĩ kĩama-inĩ gĩa athuri gĩtangĩkinyia thamanji. Tiga, no ĩndĩ wĩkirĩre ki ta Danieli, ũrute wĩra ũrĩa Ngai akũhete, wĩke ũrĩa Ngai akwĩrĩte,
utungate uria Ngai akuhete utegutinda ukimaka tondu tusira tutari tutugute andu nituo mendete muno, andu nimendete tusira tutu muno. Ndakwira menyerera muno ndugakorwo uri athuri-ini icio 120, athuri-ini acio 120, ndugakorwo uri gatagati-ini ka anyabara acio, ndugakorwo uri gatagati-ini ka abaruthi acio marahuthira ugi wao wa mabuku na ugi wa thi kunyarira kiugo kia Ngai. Aya marahuthira taito ciao, tabaruthi arahuthira taito yake ambassador, munyabara arahuthira taito yake, anene marahuthira taito ciao cia nene. No ihinda nirigukinyio ni uria ukinyagia Danieli arihonokera moko-ini maraika Ngai, na ekuhonoka muthenya barigici andu meroreire. Irima-ini ndaikirio na thiri, ona akirutwo irima-ini ndegũikio na thiri, ndekurutwo na thiri. Danieli irima-ini ndaikirio na hitho, ona akirutwo irima-ini rĩrĩ rĩa mĩrũthi ndekurutwo na hitho. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩkĩamenyire Danieli nĩaikio irima-ini rĩa mĩrũthi. Ngai nĩarekaga andũ mamenye, Ngai nĩarekaga andũ mamenye nĩ wanyũrũrio mũno, nĩ wanyararwo mũno. Na reke ndĩmwĩre mĩrũgamo ya wĩra ũyũ ndikwenda itherũ. Mũrũgamo wa wĩra ũyũ wa Mwathani ndũkwenda itherũ, na ndũkanainamĩrĩre mĩgambo ĩrĩa andũ marahũthĩra kwaria. Nĩ marie wĩndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ndũkahũthĩre mĩgambo ĩrĩa andũ mararia. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ nĩ gĩkoragwo kĩharĩrĩirio, to gĩkĩ gĩkuũ kĩa Danieli nĩ kĩharĩrĩirio. Gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩa Danieli kĩharĩrĩirio, kana reciria nĩ promotion. Thĩ ndĩharĩrĩirie promotion, igũrũ nĩrĩo rĩharagĩrĩria promotion. Ĩno thũmbĩ ya Danieli kwambire gũtũgĩrio mũthamaki ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩyo, na nĩmandĩkĩte marũa nĩtũgũthoma nĩũkũigua, na magekĩra rũri rwa mũhũra. Ĩno thũmbĩ ya Danieli iharĩrĩirio igũrũ no ndĩroneka nĩ hithe. Ngai ũroharagĩrĩria thũmbĩ citũ hitho-inĩ, tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩmenya athamaki a Media na Persia othe ti akũhe kĩoneki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thũmbĩ ya Danieli yaimire kũraihu. Hallelujah. Niĩ nĩndĩrona we wĩna roho wa mũnyabara, wĩna roho wa ambassador wa barothi, wĩna roho wa mũthuri na wa mũnene. Andũ ana nĩ mahiga matatũ na thuburia ya kũhagĩrwo. Athuri nĩ ihiga mwanya, abarothi nĩ ihiga mwanya, anene nĩ ihiga mwanya, anyabara nĩ ihiga mwanya. Nyũngũ ĩrĩa ĩrahagĩrwo ĩho. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tiga kũgerera tũcĩra twa mĩkĩra, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Anyabara aya makĩgerera tũcĩra tũu twa kando
nĩ monire anja yao no ndĩarĩ ya Danieli. Ĩyo anja yarĩ yao. Kwĩ hĩndĩ muonaga anja cianyu no nĩ anja-inĩ cianyu ndirĩ ho. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akona meciria, andũ makona meciria ma mũndũ no nĩ meciria-inĩ manyu ndirĩ ho. Kwĩ hĩndĩ andũ makona mĩkĩre ya maũndũ no mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ ndirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania ndũroima kũrĩ anyabara aya. Ona to kuona maceragĩra Danieli makamwĩra Mwathani arogocwo mũndũ wa Ngai, wĩ mũhoro mũnabii wa Ngai. Inyuĩ Ngai nĩ akwendete. Anyabara nĩnjũĩ no marutaga wĩra kũrĩ Danieli. Ona anene no mathiĩ makama, inyuĩ nĩ mũrathime mũndũ ũyũ. Ndũkanende gũtũgĩrio ũtungata-inĩ ũyũ, ũtũgagĩrio kĩninwo. Ndũkanende. Inyuĩ Danieli reke ngwĩre wĩ mũrathime ma, kwanja nĩ wamakiria andũ. Nĩ nyabara ici hĩndĩ ya Nebukadinezaru, nĩ wamakiria andũ. Ndwahũtaga hĩndĩ ĩyo woigire ndũkũrĩa nyama na ndũkũnyua ndibei ya mũthamaki. Danieli wa magegania. Danieli top. Abaruthi magathi kũrĩ we makamwĩra nĩ ũĩ niĩ no ngũtwarithie mabũrũri mothe marĩa ũkwenda. Na kwanja bũrũri ũrĩa nyambĩte kũrũgamĩrĩra ndĩ ambassador, ngũkũhe marũa na ngũhe maratathi ma gũikara kuo mĩaka 5 ũtekũrio nĩ mũndũ. Ĩno nĩ mũndũ wa magegania we wĩ kĩrathimo. No nĩo maramũcirĩra ũru, nĩo maragera tũcĩra twa mĩkĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Athuri makamũkora makamwĩra Danieli, kota gĩtuĩkĩte mũthuri wa bata, kaĩ ũrĩgĩtigagwo mĩcemanio-inĩ ya ũthoni? Ndũngĩtigwo nĩgetha ũkahoithia na ũkahoera mĩratina. Danieli kũtakĩrĩ mũndũ mwega, wĩ mũndũ wa bata mũno Danieli. Ndakwĩra nĩ ũkũingĩrio ngurubu-inĩ ya athuri wĩna 50 cia kũgũra mbũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anyabara supervisors matumwo kũrora makanitha, no kanitha waku wĩna Ngai Danieli, na metũcĩra-inĩ tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Ndakwĩra kanitha waku wĩna Ngai, mũndũ wa Ngai. Anyabara makomĩrĩria Danieli makamwĩra ndakwa nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Danieli ũgũthiĩ kũraihu we, ũgũthiĩ kũraihu mũno, ta kuma haha nginya ha. Kũrĩ ndorithia gũthiĩ kũraihu ta kuma haha nginya ha. Ikwenda ũhinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahingĩte ritho makamwĩra Danieli, ndakwĩra ũyũ nĩ mwĩto wa Ngai, harĩa ũgũthiĩ nĩ hanene. Ndio kamenya hena irimũ ũracimbĩrwo. Nderire mũndũ ũngĩ ndiĩtĩkagia andũ akĩona ta ndĩroiga ũru, njĩtĩkagia Ngai. Ndiĩtĩkĩtie andũ, njĩtĩkagia Ngai. Mĩcemanio yakwa yothe njĩtanaga na Ngai, maũndũ makwa mothe njĩkaga na Ngai. Ndingĩhoka mũndũ wa thĩ. Wahota gwĩta mũnyabara, wahota gwĩta mũkinyia njuku, kwanja nĩ arũme, njuku ici nĩ cia arũme, na arũme arĩa mahana atumia nĩ mahĩtagia mũno. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Tiga gũkorwo na mũcene mũingĩ, mũhahe mũingĩ. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Niĩ njaragĩria arũme tondũ ndĩ mũndũrũme. Kamera arũme kwĩna mbu. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Wacha kũyumbayumba. Na ndũgatongorio nĩ irio cia nda. Ngai witũ arotũteithia. Arũme tigai kũgerera njĩra itarĩ ndũgũte, nĩgetha ũrũme wanyu wonekane.
Ucamba wanyu wonekane. Ni muno na ndiarageria rio ari aithe witu. Ni nyenda muno kurugama na njamba ici cia Mwathani. Ngacira tigai gwitigira twika njambaki. Tiga gwitara ni ukoraga kwina arume meho na Ngai atuteithie. Riria kwina iruga ona kwanyu mucii enda gutinda riko hau na atumia. Toka jikoni mwanaume wacha kukaa kama hiyo mawe ya jiko. Ati muranagia hau na Waserina na wi mundurume na rekaratia Waserina maroa. Ndio nakiigua. Ukaruma karati. Wacha mdomo mwanaume toka kwa jiko. Ni nini baya na wewe? Ugathii maruga-ini ona mohiki-ini ugakora hena atumia 50 na mundurume ucio nimo ni tukienda kuigira security ni nyanya araria mundurume aitagiria nginya thubu wa nyanya kama mwanaume toka kwa jiko wachia wenye kazi nini baya na wewe? Wewe wonekaga juko-ini cia atumia nibio kinyagia mukinyi uhoro tarumba rurera ndungatere ya baba mukinyi uhoro ndungi waragia kanini gaku no ndeto cia ng'ania gika no nyire ng'ania gika nginya uhutogie na ni atumia ni maguthaga cia ndairuga-ini no igua watu agutwika mundurume ki taru hizi turona taru na tamuthamaki witu ni mundurume eguthie kugania gwa kabara cia Tanzania kutoka Tanganyika mpaka Mogadishu. Ngai witu ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirira. Tiga kugerera njira itari ndugute. Kama wewe ni mwanaume, kaa kama mwanaume. Ngai witu ni mwihokeku. Arume Mwathani arogocwo. Arume ni ndimwendete ndina uru na nyino igua Stanley. Kaa kama mwanaume. Lewa Robert. Kaa kama mwanaume. Kugarura gora ithi atia ta sabasi kana ta pancake muthe kwariria rume to ni waya anyabara ni waya anene ni waya athuri ni waya abaruthi ni maramenya uria macirire Danieli no matingiya thiri ta mundurume uria gwetwo Arioku marenda kunina maguta ma Danieli no tondu nake muheani wa maguta ndanogetio ni Danieli muitaniriria wo tugi no tungata ndaninite tungata Ngai ucio arogocwo muno ni ndamenya uguo ngehorerera ngithire wa waithira mwene tungata ndanogetio ni nie kirindi no kinogio niwe na no kiire ngoro niwe alafu na no gikuo ni gikaira ngoro ukuira ngoro wenda kurianiria na mahurianiria cida ni kwako muheani wira ndairetio ngoro ni nie uri ukuhete wira ndairetio ngoro niwe Ngai ndairetio ngoro ni Danieli anyabara niyo mairetio ngoro ni Danieli Mwathani Ngai witu arogocwo haleluya wira uria wetirwo ni Ngai ari iguru ni kuononire ni ukwagireire ni kuononire ni ukwagireire wira ucio Bwana asifiwe sana Ngai witu aromurathima muno
ituma Ezekieli kana ibuku rĩa Danieli tadahubiri Ezekieli nani. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kanana Danieli 6. Na rĩu we mũthamaki witũ twagũthaitha wĩkĩre mũhingo ũcio hinya na wandĩke ũhoro thaĩri nĩgetha ndũkagarũrwo. Wothe nĩ ũhoro wa wara wa kũnina ũtungata. No ikare o ta ũrĩa watho wa Amedia na Perisia maikaraga. Ũikare ta ithuĩ, no igua mũthamaki, tondũ matigarũragwo. Ugai amen. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici, tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie. Niĩ ndigarũragwo wĩra-inĩ ũyũ na ndikagarũrũka wĩra-inĩ ũyũ. Aperisia na Media maikaraga tondũ matigarũragwo. Ũrĩa mawatho ma Media maikaraga na ũrĩa mawatho ma Perisia maikaraga tondũ matigarũragwo. Nĩ waigua? Mwana nĩ manyitũkia meciria ma mũthamaki, mamba mamũtũgĩria, mamũtwarithia kahora, mamwĩra ũrĩa marenda, makoigana mũthamaki watho ũcio twahĩtũkio menye ndũgarũragwo. Maũndũ macio tũikarĩte thĩ tũkamona tũrĩ a Media na Perisia na tigarũragwo nĩ mũndũ. Na wĩkĩre ũhoro ũcio thaĩri nĩgetha ndũkagarũrwo, tondũ ithuĩ tũkwendete mũno mũthamaki witũ. Wĩkĩre ũhoro ũcio thaĩri ũikare ta ũrĩa mawatho ma Media maikaraga, na wĩkĩre mũhingo ũcio hinya. Fasting ĩyo mĩkĩre hinya ya thikũ 30. Mũhingo ũcio ũwĩkĩre hinya mũthamaki. Twagũthaitha wĩkĩre mũhingo ũcio hinya nĩgetha bũrũri wothe wambororoke ũkwambararia na ũkũgoca mũthamaki Dario. Mũthamaki Dario kana yanga kũhoywo nĩ kwega we, kwambarario nĩ kwega, nĩ kũrĩ gũtũgĩrio gĩtũgĩrio. Haleluya. Tondũ ũcio mũthamaki ũcio ti Dario, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, agĩkĩandĩka watho thaĩri ona mũhingo ũcio. Andũ makĩirwo mehinge thikũ 30 mahoe mũthamaki. Ti mahoere, haha ũnyite mũno, ti kũhoera mũthamaki, nĩ kũhoya mũthamaki tarĩ we Ngai. Na akĩirwo watho ũcio awĩkĩre thaĩri na mũhingo ũcio awĩkĩre hinya. Andũ hĩndĩ ĩyo makorwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mekwambararia tiga mũthamaki mekũhoya. Mũthamaki nĩ ndakũhoya ũhe cati ya white, mũthamaki nĩ ndakũhoya we nĩwe Ngai wakwa. Tamaka ũkĩhoithio mũthamaki kĩa hinya. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũmwe tu wa Ngai ũrendwo. Rĩu mũthamaki we nowe, ona ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai, we nĩwe Ngai. Nĩ kũhoya biũ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ti ũhoro wa itherũ wĩ haha, no nĩ andũ magerire tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte nĩgetha manyitithie mũndũ ũgwĩtwo Danieli, nĩgetha wara wao kinyanĩre, ũgĩ wao kinyanĩre, makĩmenya no nginya mandĩke marũa na mathi mekĩrwo thaĩri, na mũthamaki akĩrwo ekĩre hinya mũhingo ũcio. Nĩ mũraigua andũ a Mwathani arĩa mendete kĩgongona, Ngai witũ aromũteithia. Nĩ thũmbĩ ya ũthamaki wa Danieli ĩragemio, nĩ ũhinga wa anyabara, nĩ ũhinga wa abarũthi, nĩ thũmbĩ ya Danieli ĩragemio, nĩ ũhinga wa athuri na nĩ ũhinga wa nene. No mareciria nĩ mamũnina, no nĩ thũmbĩ ĩragemio.
Haleluya. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai witũ aromũtoranĩria. Bwana asifiwe sana. Kathikĩrĩria wĩra-inĩ ya 10 tũigue Danieli agwĩka atĩa rĩu Mwathani. Na rĩrĩ Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake. Nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu. Nĩ ndĩrakwĩrĩte. Nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ akahoya Ngai akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Haleluya. Danieli matũ make matiagire kũigua ũrĩa kũrerwo. Danieli matũ make matiagire kũigua ũrĩa andũ maroiga na ũrĩa matuĩte. Danieli no aramakanyitĩrĩire mara na ngundi. Watho ũcio watwarwo kwa mũthamaki kana hihi wayagwa gwĩkĩrwo thaĩri. No nĩ amaraga gwĩkĩrĩrwo watho thaĩri. Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake akĩhorera. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ũbataraga kũinũka ũkahorera. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ũbataraga ũgakira. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ũhũragwo na njambio na igenyo ũkaigua reke hurũke. No ndũgatige gwĩka ũrĩa ũmenyerete. Ndũgatige gũthaitha Ngai wa igũrũ. Akĩinũka gwake. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu. Nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ akahoya Ngai akamũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa marario nĩ andũ. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa andũ maroiga. Andũ no makomerie na njuĩrĩ. Na andũ mendaga rĩrĩa marakũhihinya magakũhihinya. Akĩigua maũndũ macio mothe, watho ũcio wothe nĩ mwandĩke thaĩri, nĩ mwĩkĩre thaĩri. Akĩinũka gwake. Nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu. Nake agagĩturagia ndu mũthenya gatatũ akahoya Ngai akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. No ihinda rĩrĩ inũka ngoro ĩtũtuĩte. Akarigwo ũcio nĩ mũnyabara ng'ania wekĩrithia watho ũcio thaĩri. Ũcio nĩ barũthi ng'ania na narĩa moko-inĩ maya makwa wekĩrithia watho ũcio thaĩri. Ũcio nĩ mũndũ ng'ania na nĩ ndamũhoire akĩhonoka arutĩte mahu magwanja. Ũcio nĩ mũtumia ng'ania na mwarĩ nĩwe wamũrutithirie ihu na akĩmũrehe akĩhoerwo akĩhonoka. Ũcio nĩ mũndũ ng'ania. Waganu wake wothe nĩ ndĩmũgithĩtie ihoya rĩa tomba. No ndirica ya Danieli ndĩagaga kũng'ethera kĩgongona kĩa Jerusalemu. Maandĩko maroiga na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũkenda kũinũka gwaku tu ũhurũke. Na Ngai atũteithagie kũrĩa tũrainũka gwakwo kwĩna thayũ. Nĩ ũkwaga thayũ kĩgongona-inĩ, nĩ ũkwaga thayũ kanitha-inĩ, nĩ ũkwaga thayũ kambuni-inĩ, no kũrĩa ũrainũka harĩa ũrahurũka Ngai arotũheaga thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu. Nake agagĩturagia ndu mũthenya maita matatũ akahoya Ngai. Na nĩ Ngai ũrĩa we akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Ciugo iria arĩtie na rũrĩmĩ rwaku nĩ ndĩciguĩte na matũ makwa, we mũnyabara ũyũ. Ciugo iria warĩtie ciotũrĩka, we mũnene ũyũ nĩ ndĩciguĩte na matũ makwa. Ciugo iria warĩtie we mũbarũthi ũyũ nĩ ndĩcitaũkĩtwo. Mũthuri ũyũ ciugo iria warĩtie nĩ ndĩciguĩte na matũ makwa.
ndikiri undu ungi no ndĩinũkĩire mũciĩ kana ndĩthiire kĩgongona-inĩ ngathaithe Ngai ũrĩa thaithaga na ndigatigithĩrie gũtungata Ngai ũrĩa ndungataga. Danieli akĩmenya tondũ nĩ igua watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, ainũkire gwake mũciĩ. Na rĩu no rorete gũcinĩrĩrwo na rũri rwa mũhũra. Danieli akĩigua ũndũ ũcio nĩ mũrĩku no ndũrĩkĩte harĩ Ngai. Akĩigua watho ũcio nĩ mũrĩku no ndũrĩkĩte harĩ Ngai. Akĩigua ũndũ ũcio nĩ mũhĩtũku no ũhĩtũkĩtio nĩ athuri, ũhĩtũkĩtio nĩ anyabara, ũkahĩtũkio nĩ anene na ũgacoka ũkahĩtũkio nĩ abarũthi, na magathiĩ kũgathĩrĩria mũthamaki witũ ũrĩa ũtũũra tene na tene. Ithuĩ nĩ twakũũria nĩ harĩ ũndũ tuonete arĩ mwega, ũrĩ mwega. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ arotũhonokia na arotũhotanĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe kinyaga ngĩnyitanĩria ũguo ngera Ngai nĩ thengiũ. Niĩ ona niĩ ndiũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũnjĩte, na nĩ ũĩ mawathe makwa na mawonje makwa, marakara makwa nĩ ũmoĩ, ũhũthũ wakwa wothe nĩ ũĩ. We wĩ Ngai, korwo ũkĩheo nĩ gĩcenjanagio, korwo ũkĩheo gĩothe njĩri na ũrĩithi nĩ gĩcenjanagio. Ta nguo ĩregete gũkũigana kũrĩ andũ mangĩanacenjania. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũrĩa ũkwaragĩrĩra mũno nĩ ũrĩa ũkoragwo wa mbere kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ũrĩa waragia ndeto cia ruo ekũrathimwo atĩa rĩu? Nĩ ũrĩa ũkoragwo wa mbere kũruta sadaka. Ndũtigane na sadaka, ndũtigane na gĩcunjĩ gĩa 10. Handũ ha gĩkũhũrithie na gĩkuohithie. Ndutige kwaria, ndutige kwĩrora tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ti mbeca ibataranĩtie nĩ ngoro ĩyo yaku, nĩ meciria macio maku mabataranĩtie nĩgetha ũkona Ngai, ti nĩgetha ũgakama nyũmba ta marĩa twakaga mũthenya na ũtukũ makarara makĩorotwo. Na tũtiĩtiga ũrĩa tũmenyerete, tũtingĩtiga ũrĩa tũmenyerete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai aromũteithia na Ngai aromũrũĩrĩra na Ngai aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Atĩ na rĩrĩ Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake. Nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu. Nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ, akahoya Ngai akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Mũhahe wa thuri ndwagĩrĩrie Danieli athiĩ na mbere na kũhoya. Mũcene wa anyabara ndwagĩrĩrie Danieli athiĩ na mbere na gũtungata Ngai. Mĩario ya abarũthi arĩa marĩ arũme na ti arũme ndĩagĩrĩrie ainũke gwake aturie ndu maita matatũ athaithe Ngai, na igũrũ rĩkĩmũigua na rĩkĩmwamũkĩria. Agĩtoranĩrio hitho-inĩ kũndũ matoĩ, agĩtoranĩrio hitho-inĩ kũndũ matamenyaga. Mũrũthi kĩambĩrĩrio gũthagathagwo kũhũta nĩ mũthamaki Dario na anyabara na nene aya. Nake Ngai akĩambĩrĩria kũmĩagithia appetite tondũ wa hinya na ũtũrania wa Ngai, tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Kũrĩa ũrabatara gũikio na kũrĩa andũ marenda gũgũikia, ũgĩkinya kuo, haleluya, hinya wa Ngai ũrokorwo kuo, ũtũrania wa Ngai ũrokorwo kuo, nĩgetha andũ moigage ũyũ nĩ Ngai. Johana mwendwa mamũgeririe kũmũruga na nyũngũ no ndarugĩkire, magĩthagathaga kũmũikia irima rĩa gĩthima kĩa Patimo, agĩkorwo guũrio ũmwetereire. Ngai arotũma ndungata ciake ciothe iria irathinĩkanio ihinda rĩrĩ kũrĩa igũthinĩkanio cikio ikore ũguũrio wa Ngai, ikore Ngai ahingĩte mĩrũthi tũnua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ gũtirĩ mũhunjia mwende, ona ndũgecirie ũrahunjia wendo, hunjia Ngai ũtĩĩo nĩ igũrũ rĩkũrũagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũkahunjie Ngai wendwo nĩ anene kana nĩ anyabara. Na nĩ njĩraga andũ ndũkainamĩrĩra mũndũ
ndukanainamĩrĩre ũtonga wa mũndũ, inamĩrĩra Ngai mwene ũtonga. Bwana asifiwe sana. Ndukanainamĩrĩre hinya wa mũndũ, noguo nĩguo ndũrĩte njugĩte. Inamĩrĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Irima rĩu wenjeirwo nĩ ũgũkora Ngai kuo. Gĩthama-inĩ kĩu kĩa Patimo ũratwarwo, no athuri na nyabara nĩ ũgũkora ũguũrio kuo, ũguũrĩrie igũrũ ũrĩa rĩhana na ũrĩa rĩtariĩ. Jehova Ngai aromũrathima arĩa maigua mũgambo ũyũ na mawathĩkĩre, na arĩa matarĩ na ũhinga na kĩgongona kĩa Ngai, kĩrathimo gĩkĩ kĩmũkinyĩrĩre hamwe na ciana cianyu. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui, na ti wega gũitĩra ngũrwe ruru, tondũ igũcoka ikũgarũrũka ikũrĩ. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtonania wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno itwarane hamwe naniĩ na kĩgongona kĩa Ngai. Ngai ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku, reke kĩohore arĩa mohetwo, na gũtikagĩe mũndũ gĩgũtiga ũkombo-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtugi waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku mũthenya na ũtukũ, na mbeca ciao mategũcinegenera, mategũcing'ong'orera. Matikahane Afarisai arĩa meraga Mwathani, nĩ tũrutaga icunjĩ cia 10 na nĩ twĩhingaga kerĩ kiumia, no nĩ ũhinga mũtheri. Ngai teithia andũ aku arĩa marũrathimaga wĩra waku na mana roho matũrie kiugo-inĩ gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma mũciri wa Mwangi na Susan Wanyinaina programu-inĩ ciao iria maharĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tuonane hwaĩ-inĩ. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.